Kirinyaga ma nĩ mawaiyo rĩngĩ. Haya hii. Ah. Yeah. Kirinyaga nĩ mawaiyo rĩngĩ. Kanitha. Maya nĩ tamaka nĩ mawatua kanitha. Maraiyire indo kanitha na nĩ kanitha wa ACK kanitha ũretwo wa kũrĩa Gatũĩ. Ehe. Maya nĩ maraiyire kanitha electronics na indo cia makĩria ma ciringi mirioni Ehe. over a million. Ehe. Maracoka matinatigĩra hau. Ehe. Maya nĩ maranyua thakame ya Kristo. Ehe. Cuba ithano cia thakame ya Kristo. Nĩ nyingĩ. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ manyuĩte thakame na makarĩa mwĩrĩ wa Kristo. Ehe. Kakĩrĩa kagima, kapaketi kagima. Rĩu ira matinakora mwĩrĩ. Eh. Marakorire thakame theri. Eh. Ndibei cuba ici Itha aya. maranyua. Church waini cuba cuba ithano. Na nĩwe church wine nĩwe ĩkoragwo na alcohol content ĩrĩ igũrũ gũkĩra ici ingĩ mũnyuaga. Eh, waini. Hĩ. Kana nĩkĩo ĩĩ. No atĩrĩrĩ we. Maya nĩ kũiya kanitha Reke ngũrie mũndũ witũ atĩrĩrĩ. ti wega. Eh. Reke ngũrie atĩrĩrĩ. Em, Ngai rĩ aregaga gũpanicia andũ arĩa maiya kanitha hau hau nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ wendo na nĩ wohanĩri. Mũtungatĩri wa kũrĩa Kĩrĩnyaga rĩ, na ndakae kũmena nĩ kuga ũguo rĩ, eh, na ani understand wega wa kanitha ũcio ũraiyirwo rĩ, and I would really like to say this with a lot of understanding kuma harĩ atungatĩri othe na mũno mũno specifically kuma harĩ mũtungatĩri kana ũrĩa ũkoragwo kanitha-inĩ ũcio wa ACK. Presiding pastor wa ACK ũyũ mũiye. Eh, ũyũ wa Gĩtwe rĩ, chances Ũyũ mũiye. ũyũ mũiye rĩ, chances are angĩrũgama pulpit-inĩ rĩ, angiuga mohere andũ acio. Chances are 90% nĩ akuga moherwo matiũĩ ũrĩa mareka. Ko nĩ niĩ rĩ, niĩ ndingiuga moherwo, hapana. Ingĩra Ngai maherithie, matinangie moko. Eh, kill them instantly. Nĩo maranyarira, the persecutors a kiugo. Ũngiuga ta mũthuri ũyũ augire atĩrĩrĩ, May my God kill you. Yes, may my God kill you. Nĩ ũkũmũmenya. Arĩ na tarĩ anga gũkũ. No. Ĩĩ. For, we ũngiuga atĩa Njũgũna korwo nĩwe mũhunjia wa gũkũ ii? Ĩĩ. Ũngĩtua kwĩra Ngai kaũndũ ũngĩmwĩra atĩa igũrũ wa mĩici ĩyo? Ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ arekire mathiĩ rĩ, matikĩrĩ ũndũ. Aca. No mekwagĩrĩirwo gũkwĩra o hau. Nĩ ngũmera atĩrĩrĩ, Ngai meke gĩko ĩ gĩgũtũma mamenyeke nĩo maiyĩte kanitha ũyũ ĩ, na andũ arĩa angĩ othe merute nao. Rũgano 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 rwa Tondũ ũhoro wa forgiveness rĩ, niĩ rĩmwe nĩ nyonaga ta ta tũtwaraga extreme ona Ngai atangĩenda. You see, hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũici wathiĩ wabunja kanitha rĩ, wamba wagiria kiugo kĩa Ngai kĩiguo na kĩgĩe cama. Wanyita mbeca ici ciragũrĩte instrument ici ciothe rĩ, ciringi mirioni ĩmwe rĩ, ũreciria cirika kanitha ũcio macangĩte mĩaka igana Njũgũna? Magacanga igakinya 200,000, makagũra keyboard, magacanga igakinya ciringi 100,000, makagũra speaker igĩrĩ, magacanga igakinya 50,000, makagũra screen. Then one night, ũtukũ ũmwe, imaramari mĩkora aumwo nĩ ona ndingĩ ingĩmaruma atĩa moke maingĩre kanitha maiye. Niĩ ndĩ mũtungatĩri, ingĩmarũgithia mũcibi wa kĩgongona. Rũciũ mangĩgakorwo matarĩ magũrũ othe, andũ othe mamenyage kũiya kĩgongona-inĩ nĩ ũru. But now the problem comes, wohanĩri witũ rĩ, nĩ ũthiĩte ũgakĩra ũgakinya handũ extent niĩ ndonaga ta Ngai arĩ guendaga. No sometimes let people be punished. Niĩ tondũ rĩu Ta rĩu andũ acio no mũno mũno nĩ kũhũthĩire no maiyĩte kanitha ũcio ũngĩ. Rĩu kũu gũtirainwo, gũtirĩ na kiugo gĩtirakinya na njĩra njega ũrĩa kĩagĩrĩire. Mũhunjia arainũka na ihoe tondũ nĩ maiyire. Do you still say you should be forgiven? Yeah, a We go back to Mosaic law. Yes, a you forgiving sin, God. Punishing God. You sin, I punish you. Ceceni hakuhĩ nawe.